tugithathaura magatheti Thaici oguo nĩ thaa ĩmwe gatigaria ndagĩka 24 ũmũthĩ nĩ mũthenya wa kerĩ nĩ mweri wa Februari. Maya nĩmo me ngathĩti-inĩ. Na tũkwambĩrĩria na ngathĩti ya Gĩthweri, ngathĩti ya Taifa Leo, na maya nĩ marĩa mamwe mahetwo wari. Wasiwasi bei ya mafuta ikianza kupanda tena. Sifuna hawezi kutoa amri ODM, akiungana na Kalonzo ataumia. Rwanda iwekwe vikwazo vya silaha kwa kuchochea mapigano nchini DRC. Raia wataka kuhisi nafuu ya kiuchumi, si takwimu. Tabibu akanusha kubaka mgonjwa akiwa hospitalini Mombasa. Mungatana ataka sheria zizingatiwe ili kukabili mizozo. Afueni wakaazi visiwani wakipata mawimbi ya kuwasiliana kwa simu. Miradi hewa yaacha watoto wakisomea mazingira duni. Kaunti ya Kakamega yaandaa kliniki za macho. Agizo washukiwa wawizi wazuiliwe kwa siku 14 Siaya. Mwili uliokwama ndani ya mtaro wapatikana South P, Nairobi. Wafanyakazi wa chuo kikuu cha Moi wazozania shamba la kampuni ya maji. Washukiwa wawili wanaswa kuhusu wizi makanisani ya Kirinyaga. Kalwale, Echesa, Wakabako, Barasa kuhusiana na matumizi ya bilioni 35. Ni siku 10 tu kabla ya kura AUC. Kuchelewa kwa kesi kunaongeza uhalifu, Othiambo adokeza. Wanafunzi wa UON wavamia afisi za HELB wakidai pesa, TUK nayo yafungwa. Jaji Kulo huru aondolewa, mashtaka yote Nairobi. Matatu ya mwanawe Ruto yaachiliwa na NTSA Nairobi. Mshtuko, polisi ya kidunga wagonjwa visu hospitalini. Nafuu ya ushuru si sasa, asema Mbadi. Nohorosho niguo ukiri gatheti ino uhetwo warie mbere no gakiandikwo wi wa kumakania muno, na ndeto ici ciumite kanwa-ini ka minister wa kigina John Mbadi na kandikwo uchumi. Nafuu ya ushuru bado mbali. Uchumi awali Bwana Mbadi alikuwa ameahidi kupunguza hivi karibuni ushuru wa mshahara PE, ushuru wa dhamani VAT na ushuru wa mashirika ya kibiashara. Waziri Mbadi asema atatekeleza nafuu aliyoahidi wapo KRA itakusanya pesa za kutosha angaa miezi 6. Haya, malea me gatheti-inĩ iria ndĩ nacio rũcinĩ rũrũ ngwambĩrĩria na kũrĩa marĩa mahetwo nditũkatathi-inĩ ka mbere ka gatheti ici ciothe. Gatheti ya Daily Nation rũgano rwa page 1 gatheti-inĩ rari ũhoro wa Inside Ruto's Policy U-turns. Gatheti-inĩ gatarĩria maũndũ marĩa president ekĩte agacoka kwĩricũkwo. Ririkane President William Ruto aigĩrĩire na mĩaki ya kwambũra mĩbango yothe ya gĩthirikari, maũndũ marĩa mothe marĩ kuo bũrũri-inĩ wa Kenya marĩa marehetwo nĩ Uhuru Kenyatta nginya mbere ya Uhuru Kenyatta. President William Ruto aigĩrĩire okĩte kũmambũra mothe. Haha nĩ wacenjeirie mũtaratara wa gĩthomo kĩa university, mũtaratara wa ũheani wa mbeca, agĩcenjia maũndũ ma mũtaratara twatwire naguo wa ũgima wa mwĩrĩ tukiuma ha NHIF tugĩũka mũtaratara-inĩ wa SHA na mĩbango ĩngĩ mĩingĩ acokire gũcenjia. No mĩbango ĩno yothe ya gĩthirikari nĩ acokire kũgĩa na mathĩna, na thirikari nĩ ĩkorete ĩna thoni cia gũcoka thutha na gũcoka mĩtaratara-inĩ ĩrĩa maratigĩte. Maũndũ ma SHA nĩmo makoretwo mena igeca mũno, ona he hĩndĩ tũracokete kũrũmĩrĩra mĩtambo na mĩtaratara ĩrĩa yarĩho ya NHIF. Rĩu nginya MPs nĩ maroiga SHA ndĩraruta wĩra, no rĩu nginya model ĩrĩa yarehetwo na ĩgacoka ĩkagathĩrĩria mũno ya ũheani wa mbeca cia gĩthomo kĩa university. Ona guo mũtaratara ũcio nĩ ta ũharaganĩte, maũndũ maya nĩ mathiĩte igoti-inĩ, no rĩu arutwo magaicoka magatũmĩrwo mbeca kũhĩtũkĩra mũtaratara ũrĩa ũtũire. Kĩũndũ gĩkĩ kĩa President William Ruto gũka atharĩtie maũndũ matũire mĩaka na mĩaka, kĩũndũ gĩkĩ nĩkĩo gĩcokete kũhana thĩna, na ngathĩti ĩno ĩraria maũndũ maya nĩ macokete gũtũma thirikari ĩkore ĩ handũ hahana karĩ handũ ha gĩconoko. Ngathĩti
This standard rugano rwa page 1 chiefs abducted gatheti-inĩ na rĩhoro wa macibo matano marĩa manyitĩtwo mĩgwate rũgongo rwa bũrũri wa Kenya. Aya maranyitirwo mĩgwate o hĩndĩ ĩrĩa President William Ruto abangĩte icera-inĩ rĩake kũratuĩka nĩ icera rĩa kĩndũ ta thikũ ithano gĩcigo-inĩ gĩkĩ. Ngathĩti ĩyo nĩroiga gũtiramenyekana nginyagia rĩu macibo maya kũrĩa matwarĩtwo na nĩ kũrehokwo kana gũgekũĩrwo atĩ manyitĩtwo nĩ itoi cia Al-Shabab, ona nĩ kũratuĩka no gũkorwo nĩ maingĩrĩtio nginya bũrũri-inĩ wa Somalia na bũrũri wa Kenya ũgacoka gũtuĩka atĩ nĩ ũrateithania na jeshi kana thirikari ya Somalia nĩgetha aya makorwo magĩethwo. No ngathĩti ĩrĩa ĩgĩũka gũcabithio matirakoretwo makĩmenyeka wega kũrĩa marĩ. Ũririkanĩre rĩa mbere macibo manatharĩkĩrwo na makoragwo rũgongo rũrũ nĩ itoi ici cia Al-Shabab. Ngathĩti ya People Daily gĩkĩ nĩ gĩcanjama kĩa njono nene mũno. Hospital on the spot of a rape of kidney patient. Ngathĩti nĩ ĩratarĩria thibitarĩ ĩmwe nĩ ĩmũrĩkĩtwo nĩ thibitarĩ mũnene wa private kũrĩa mwena wa gĩcũa-inĩ, na thibitarĩ ũyũ ũramũrĩkwo nĩ gũtuĩka atĩ ndagĩtarĩ thĩinĩ wa thibitarĩ ĩno ĩkũrĩa mwena wa Mombatha nĩ anyitire mũrwaru wa higo kĩa hinya akĩmũrigita, na mũrwaru ũyũ athiĩte kũrigitwo rũcinĩ rwa tene kĩndũ ta thaa 11. Ũyũ nĩ acokire kũmũnyita kĩa hinya na nĩ kũratuĩka kana ndeto ikoimbũka ũyũ nĩ ndagĩtarĩ ũtũire arigitĩte mũrwaru ũyũ. Nĩ ndagĩtarĩ akoretwo na ngwatanĩro na mũrwaru ũno ya ũrigiti, amũrigitĩte kĩndũ ta ihinda rĩa mwaka ũmwe, no hakinya handũ aracoka gũtuĩka nyamũ aranyita mũrwaru wake kĩa hinya. Na macio maũndũ mothe nĩmo me ngathĩti-inĩ rũcinĩ rũrũ, na nyambĩrĩrie na maũndũ ta ũrĩa maratarĩrio nĩ ngathĩti ĩno ya The Standard. Shifwana nĩ maranyitirwo mĩgwate mũthenya wa ira rũcinĩ nĩ andũ metĩkĩtio atĩ nĩ itoi cia Al-Shabab kũrĩa mwena wa Mandera County. Na gũkũ nĩ kũrĩa President William Ruto arambĩrĩria icera rĩake. Icera rĩrĩ rĩa President rĩrambĩrĩria mũthenya wa ũmũthĩ. Itoi ici nĩ kũratuĩka atĩ iratharĩkĩire ngari ya thirikari handũ hetagwo Iresuki. Ĩno nĩ ngari ĩrĩa ratwaraga macibo maya taũni ĩtagwo Elwak, na gũkũ macibo marathiaga mũcemanio. Kũratuĩka atĩ marathiaga mũcemanio na Deputy County Commissioner, na nĩ kũratuĩka atĩ mũcemanio ũyũ marathiaga ũrarĩ wa meharĩrĩria maya ma icera rĩa President rĩrĩa rĩrambĩrĩria rũcinĩ rũrũ. Na icera rĩrĩ rĩa President kũratuĩka nĩ egũgĩkorwo agĩcera kũrĩa mwena wa Mandera, na no egũgĩkorwo agĩcera icigo ingĩ cia rũgongo rũrũ rwa bũrũri. Ndeto nĩ ĩrega atĩ President mena Deputy President Kithure wa Kindiki nĩ megũgĩkorwo magĩthiĩ icera-inĩ rĩrĩ, na nĩ megũthiĩ Mandera, mahungure Garissa, no megũgĩkorwo magĩthiĩ kũrĩa mwena wa Wajir. Na gũkinyĩria mũthaa ma hwaĩ-inĩ mũthenya wa ira gũtirarĩ na ndeto njithĩranu ĩgiĩ kũrĩa macibo maya marahithĩtwo nĩ itoi ici, na gũgacoka gũgetĩkio atĩ abithaa honge ngũrani cia ũgitĩri nĩ mareketio nĩgetha makorwo makĩmetha na aya nĩ hamwe na abithaa kuma thĩinĩ wa jeshi. Ona kũrĩ ũguo ngathĩti ĩyo nĩ ĩratarĩria koiga kwĩna mwĩkũyo wa atĩ abithaa aya nĩ marĩkĩtie kũingĩrio bũrũri-inĩ wa Somalia. Na ngathĩti ĩyo nĩ ĩgathiĩ na mbere na ĩgatarĩria mĩaka-inĩ 9 mĩhĩtũku tharĩko ta ici nĩ ikoretwo kuo, na macibo anyinyi ao nĩ makoretwo magĩtharĩkĩrwo na makoragwo nĩ itoi ici cia Al-Shabab, na riboti nĩ roiga atĩ cibo matanyihĩire 6 nĩ moragĩtwo gũgĩkinyĩria mwaka wa 2016. Thaa ici ũguo nĩ kũrĩ na gĩkundi gĩa borithi kĩrĩa kũratuĩka kĩrĩkoragwo rungu rwa macibo na assistant chiefs. Gĩkĩ nĩ gĩkundi kĩerũ gĩa borithi gĩthondekanĩtio. Nĩno nĩ ndeto yanĩrĩirwo kũrĩa mwena wa Kwale. Cibo tene nĩ matũraga mena borithi, na ũndũ ũyũ nĩguo ũcoketio na Ministry ya Interior. Nĩ ĩroiga atĩ borithi aya a cibo marĩkoragwo rungu rwa ũtungata wa borithi ya matũra arĩa metagwo borithi IAP. Tene ici nĩ iria ciĩtagwo thigari cia cibo, na thigari cia cibo nĩcio icoketio kuga cibo rĩu nĩ maracokerio hinya wao wa tene. Nĩ marĩkoragwo na hinya wa gũgĩkorwo atĩ mena borithi marĩkoragwo me rungu rwa ũtungata wao. Kipchumba Murkomen, Minister wa Interior, nĩ aroiga kwĩna abithaa 6,000 mekĩrĩtwo rungu rwa unit ĩno ya thigari cia cibo. Cibo aya 5 manyitirwo mĩgwate nĩ kũratuĩka atĩ maranyitirwo kana manyitirwo mĩgwate nĩ kũratuĩka atĩ maranyitirwo kĩndũ ta kilomita 23 kuma taũni ĩno marathiĩ ya Elwak, na manyitwo nĩ kũratuĩka atĩ nĩ marohirwo maitho nĩ itoi ici, na itoi ici iracoka iroya ngari irorete mũhaka-inĩ wa Kenya na Somalia. Nĩkĩo kwĩna mwĩkũyo atĩ macibo maya nĩ marĩkĩtie kũingĩrio. Bũrũri-inĩ ũkoragwo wĩ mũtarũkangĩre mũno nĩ ũndũ wa maũndũ ma mbara na maũndũ wa ũgitĩri bũrũri ũyũ wa Somalia. Na ngathĩti ĩno nĩ ĩratarĩria maũndũ maya mothe macibo aya gũkorwo nĩ manyitĩtwo mĩgwate o mũthenya ũrĩa President arambĩrĩria icera gĩcigo-inĩ gĩkĩ. Gĩthiĩ na mbere na marĩa me ngathĩti-inĩ ya The Standard, no ririkane kambuni ya Betika nĩ kambuni ya gũkũ bũrũri-inĩ. Kambuni ĩno nĩ ĩkoragwo na mũtaratara wĩtagwo wa BNC, na ngĩũka nĩ ngũgũtarĩria mũtaratara ũyũ wa BNC.
nĩ mũtaratara wake rĩu gũtirĩ nganja ciho thikũ cia minista wa ũtungata wa mũingĩ JB Mũturi thirikari-inĩ ya Kenya Kwanza ngathĩti ĩno rĩga thikũ ici nĩ ndarĩ Mũturi nĩ akoretwo agĩũkĩrĩra thirikari mũno nĩ maũndũ makoretwo magĩthiĩ na mbere na kũrigithia andũ maũndũ ma kĩeha maũndũ ma andũ kũnyitwo mĩgwate na andũ amwe manyitwo mĩgwate macokaga kuoneka marĩ orage Mũturi nĩ akoretwo akĩaria na akorota thirikari na akoiga maũndũ maya no mũhaka marũmbũiyo na akoiga gũtirĩ mũndũ ũngĩ ũbatiĩ gũkorwo akĩorotwo tondũ thirikari nĩyo ĩna wĩigĩrĩrĩki na nĩyo ĩna wĩra wa kũgitĩra mũingĩ wa bũrũri wa Kenya koguo thirikari ndĩbatiĩ gũkorwo ĩkĩra andũ atĩ matiũĩ nĩ amanyitana mĩgwate angĩkorwo thirikari ndiũĩ no ũcio ũngĩ ũbatiĩ gũkorwo akĩmenya Mũturi ĩno nĩ mĩario akoretwo akĩaria Mũturi nĩ araria na marũrũ maya mothe tondũ ndeto na ũnyitani wa mĩgwate nĩ ndeto ya na mũhutia we mwene nĩ ũkũririkana nĩ erire bũrũri ũrĩa mũriũ wake anyitwo mĩgwate ahũrĩte thimũ kũndũ guothe na ndone ũteithio na mũrũ wake acokire kũrekererio hĩndĩ ĩrĩa athire ĩmwe kwa ĩmwe kũrĩ President William Ruto kũrĩa thingira-inĩ wa iregi na agĩũka kũrekererio hau nĩho acokire kũmenya atĩ mũriũ wake anyitĩtwo nĩ rũhonge rwa NIS andũ na President Ruto nĩ makoretwo magĩthinĩkĩrĩria Mũturi makamwĩra atige wĩra nĩ gũkĩrĩra thirikari o ĩrĩa aratungata makamwĩra atĩ na mang'ũrĩ nĩ ũndũ wa gwĩkorwo atĩ maũndũ make matikoretwo maikarĩte wega thirikari nĩ makamwĩra angĩkorwo nĩ ũraigua ndũiganĩire thirikari-inĩ nĩ wega wĩyeherie no Mũturi no aroneka no eyũmĩtie anoiga gũtirĩ hĩndĩ agatiga wĩra na njĩra ya kũresign ona gũtuĩka ningĩ no arĩtie mĩario akoiga ona kũbutwo ndangĩtigĩra kũbutwo na akoiga ndekwaga kwaria maũndũ marĩa makoretwo makĩhutia mũingĩ atĩ nĩ ũndũ wa gwĩtigĩra kũbutwo no ũrĩa kũroneka nĩ atĩ Mũturi no nginya aikio nja ngathĩti ĩrĩa ũraiga thikũ ciake nĩ gũtarĩrĩrwo iratarĩrĩrwo rĩu na nĩ kũratuĩka atĩ kĩmũrĩ rĩu nĩ kĩeherete kũrĩ Mũturi kĩmũrĩ gĩ kũrĩ mũndũ ũrĩa ũngĩgĩkorwo akĩingĩra iratũ-inĩ cia Mũturi thĩinĩ wa cabinet Mũturi angĩresign no aingĩre thĩinĩ wa rĩgi ya minister na manatiga wĩra nĩ kũigua mwerekano wa gĩthirikari ndũraingĩrana na woni wao hihi ta Mwai wa Kibaki ũrĩa watigĩte wĩra mũthĩ wa Christmas Day ya mwaka wa 1991 Mũturi kwanja mũthenya wa mũthĩ niwe mũtongoria wa kĩama kĩrĩa kĩarĩ gĩa Kibaki kĩama kĩa Democratic Party kana kĩama kĩa DP na kĩama gĩkĩ kĩa DP nĩkĩo Kibaki ambĩrĩirie hĩndĩ ĩrĩa oimire thirikari atiga wĩra ta minister ambĩrĩirie kĩama gĩkĩ kĩa DP na nĩkĩo arũgamire nakĩo mwaka wa 1992 no Kibaki arũgama mwaka ũcio arĩkirie namba ithatũ thutha wa Moi ũrĩa wacokire gũhotana oro rĩngĩ na Kenneth Matiba ũrĩa warĩkĩtie arĩ namba igĩrĩ ndũmĩrĩri cia andũ me hakuhĩ mũno na President Ruto nĩ ĩroiga atĩ Mũturi nĩ egũikio nja na ithenya rĩake rĩahota gũkorwo rĩkĩoywo nĩ Reni Kĩbuti na ndeto ona nĩ iroiga atĩ Kĩbuti nĩ arathiĩte kũrĩa Kakamega State Road hĩndĩ ĩrĩa President ararĩ thabarĩ-inĩ ya thikũ ithano mwena wa Western ngathĩti kana ndeto nĩ iroiga atĩ Kĩbuti hĩndĩ ĩno President arĩ kũrĩa mwena wa Western nĩ kũririkana nginya nĩ arĩ na gĩikaro gĩa cabinet hĩndĩ ĩrĩa arĩ kũrĩa mwena wa Western kũrĩa mwena wa Kakamega atĩ Kĩbuti nĩ athiĩte gĩcigo gĩkĩ na nĩ ta mathire na magĩcemania na President Kĩbuti ũririkane moimĩte gĩcigo kĩmwe kĩa mbere na Mũturi na kũratuĩka ona aya nĩ andũ mahutainie kana nĩ andũ matarainie Kĩbuti anarũgama maita merĩ gwetha gĩtĩ kĩa gavana no maita macio merĩ agatunguma na mbere atungumanirio nĩ Martin Wambora na ningĩ mwaka wa 2022 akĩhotwo nĩ gavana ũrĩa wĩikarĩire gĩtĩ Cecily Mbarire no na gũtariĩ ũguo na ahotetwo maita macio merĩ Kĩbuti ngathĩti ĩno raiga atĩ nĩ mũndũ ũkoragwo na ũũgĩ wa gĩsiasa na nĩ mũndũ wĩ ũũgĩ wa kũrĩa macinani gĩcigo-inĩ gĩkĩ gĩtagwo kĩa Mount Kenya East Kĩbuti no kĩama gĩtagwo Democratic Party Empowerment kana DEP gĩkĩrĩ kĩama kĩrĩa gĩtongoragio nĩ Kiraito Mũrũngi na Kĩbuti arathiĩte State Road kũrĩa mwena wa Kakamega o thikũ nyinyi kuma mũnene wake kĩama-inĩ gĩkĩ Kiraito Mũrũngi nake kuonekana thingira-inĩ wa iregi gũkũ Nairobi gũkũ nĩ kũrĩa Kiraito macemanĩtie na President na mũhuhu na ndeto ikĩambĩrĩria kuuga ona Kiraito rĩu arorete gũkorwo akĩingĩra thirikari-inĩ angĩgĩkorwo ndeto ici nĩ gũkinyanĩra erĩ Kĩbuti na Kiraito mahota gũgĩkorwo nĩ mekũingĩra thirikari-inĩ mbere ya gĩthurano Kĩbuti nĩ ũmwe wa andũ arĩa moigĩte atĩ kĩama gĩkĩ kĩa DEP nĩkĩo gĩtagwo kĩama kĩa bathi atĩ kĩama gĩkĩ kĩa DEP gĩtingĩingĩra thĩinĩ wa mũngano wa Kenya Kwanza na erĩ Kĩbuti na Kiraito makĩhũranĩra ũgavana ũmwe Meru ũyũ ũngĩ mwena wa Embu me thĩinĩ wa mũngano ũrĩa wĩtagwo wa Azimio no President William Ruto arĩkia kũhotana ithurano DEP ona ihenya nĩ macokire gũcenjia na makiuga nĩ mathiĩ thĩinĩ wa mũngano wa Kenya Kwanza no hĩndĩ ĩyo Kĩbuti agĩthiĩ na mbere na kwĩyũmia akiuga rĩrĩ nĩ itua rĩa kĩama no ti itua rĩake we mwenyewe no ningĩ thutha wa thikũ nyinyi Kĩbuti orogoyo agĩcenjia mwario akiuga atĩ rĩu nĩ aranyita mbaru itua rĩa DEP gũkorwo ĩkĩingĩra thĩinĩ wa Kenya Kwanza na akiuga agarũrũkĩte nĩ ũndũ nĩonete andũ othe gĩcigo kĩa Embu atĩ marĩ thĩinĩ wa Kenya Kwanza Kĩbuti ahotwo ithurano
nĩ acokete kwambĩka cira wa gũkĩrĩra ũhotani wa Cecily Mbarire no nĩ acokire gũtiganĩria cira ũyũ na atiganĩtie kana agĩtiganĩria cira ũyũ thutha wa kwĩrwo atige gũtinda agĩteng'eria maũndũ maya nĩ President Ruto. President Ruto nĩwe wamwĩrire tiga gũtinda ũgĩteng'eria cira ũyũ. Ngathĩti ĩno ĩrakiuga ũguo Kĩbuti na President Ruto aya nĩ andũ me ũrata, aya nĩ andũ meka history. Nĩkĩo kũroneka atĩ Kĩbuti ahota arĩwe gũkorwo akĩheo wĩra wa mũturi. Ningĩ President no ende gũkĩhe Kĩbuti tondũ oimĩte gĩcigo gĩkĩ o mũturi oimĩte. Angĩkorwo nĩ ekũheo wĩra ũyũ Kĩbuti nĩ egũgĩkorwo na wĩra mũritũ wa kũruta tondũ nĩ egũgĩtanywo akorwo na mageria ma gũcokia mũingĩ wa Embu kũrĩ President William Ruto. Embu nĩ kũndũ gũthũkĩire President William Ruto mũno. Marĩ mathiko-inĩ ma mũriũ wa Kĩbuti hĩndĩ ĩrĩa ndũmĩrĩri ya macaka ya President yacokire kwĩrwo ndĩgũthomwo, na nĩ ũndũ-inĩ wa mwanya mathiko-inĩ macio ma mũriũ wa Kĩbuti. Haha nĩho ngwatanĩro ya mũturi na President Ruto yacokire gũthũkanĩra biũ tondũ nĩ gũtuĩkaga atĩ mũturi nĩ acokire gũkĩrĩrwo mũno. Ndũmĩrĩri ĩno ya President yaregwo nĩ mũingĩ mathiko-inĩ macio, ona nĩ gwakinyire handũ nginya mũturi akĩrwo atĩ nĩwe wabangĩte ũrĩa ndũmĩrĩri ĩno ĩgũcoka gũtuĩka nĩ yaregwo nĩ mũingĩ. Koguo mathiko-inĩ ma mũriũ wa Kĩbuti ũyũ ũratuĩka nĩwe kũheo gĩtĩ gĩa minister ithenya-inĩ rĩa mũturi, maũndũ maya haha nĩho mambĩrĩirie. No mũturi hĩndĩ ya mathiko macio ndarĩ na ũhũthũ tondũ ririkane akorire mũingĩ wa Embu wĩna marakara. Hĩndĩ ĩno nĩ hĩndĩ ĩrĩa kwarĩ na maũndũ ma ũnyitani wa mĩgwate na mũndũ ũmwe wanyitĩtwo mĩgwate nĩ mwanake kuma gĩcigo kĩa Embu. Koguo mũturi eragwo agathome ndũmĩrĩri ya President hĩndĩ ĩrĩa andũ marĩ na marũrũ mũno nĩ ũndũ wa ndeto ĩno ya andũ kũnyitwo mĩgwate na mwanake wao magagĩcoka gũtuĩka atĩ nĩ anyitĩtwo mĩgwate. Ona hĩndĩ ĩno athiaga gũthoma ndũmĩrĩri ĩno kũrĩa mwena wa Embu nĩ gwakanĩte mũno, nĩ kwagĩte nginya mĩrũrũngano. Ona hĩndĩ ĩyo mwanake ũcio ndoĩkaine wega kũrĩa akĩrĩ, na ngathĩti ĩno ĩgatarĩria maũndũ macio mothe. Ngĩthiĩ na mbere na marĩa me ngathĩti-inĩ ĩno ya The Standard. Rĩu thirikari hamwe na family ya mũtigairĩ Top Cohen nĩrenda Sarah Wairimu, ũyũ nĩwe warĩ mũtumia wa Cohen, athitangwo werũ na maũndũ ma njũragano ya Top Cohen, na maũndũ maya nĩ mambĩrĩirie. Oho Wairimu nĩ arendwo oime nyũmba ĩrĩa yarĩ ya Cohen. Ĩno nĩ nyũmba ĩbaracĩrĩ kũrĩa mwena wa Lower Kabete, na akerwo ĩno nĩ scene of crime, kana gũkũ nĩkuo maũndũ ma njũragano macokire gũtuĩka nĩ megwĩkĩkĩra kana nĩkuo mekĩkĩire. Na Wairimu nĩ arerwo atĩ gũthiĩ na mbere na gũikara nyũmba ĩno Cohen oragĩirwo. Gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩhana tarĩ kĩũndũ gĩa gũthoga na gũthũkia ũira biũ. Gũkũ nĩkuo mwĩrĩ wa Cohen wakorirwo wĩkĩrĩtwo ibuba rĩa maĩ ma munju. Family ya Cohen nĩ ĩroiga atĩ Wairimu ona ndabatiĩ gũkorwo akĩrekererio na mbũndi tondũ atĩ nĩ egũthoga aira. Ona mwena wa gĩthirikari noguo ũroiga, na cira wake wa gũkorwo akĩrekererio na mbũndi wĩkĩtio nginyagia o mweri 18 mweri wa Februari. No thirikari ĩyo ĩrenda athiĩ na mbere na gũikara Kenya nginyagia hĩndĩ ĩrĩa aira erĩ arĩa mabatiĩ gũkorwo makĩheana ũira marĩcoka gũtuĩka atĩ nĩ marĩkia kũheana ũira wao. Aira aya erĩ nĩ kũratuĩka atĩ maigĩtwo ũgitĩri-inĩ wa gĩthirikari nĩgetha matikagerwo ngero, na nĩ kũratuĩka kwanakorwo na mageria ta maya arĩa aira a cira ũyũ manakorwo makĩheo mĩkana. Nĩkĩo aira aya erĩ maigĩtwo handũ matangĩhota gũtuĩka nĩ megũkinyĩrĩka, na nĩkĩo mwena wa thitango ũroiga Wairimu athiĩ na mbere na kũhingĩrwo tondũ arekererio maũndũ maya ma ũthogi wa ũira, na hihi ona gũkorwo akĩguoyohia aira. Maũndũ maya mahota gũkorwo magĩthiĩ na mbere ihinda-inĩ rĩu. Ndagitari ũmwe nake nĩ athitangĩtwo atĩ nĩ anyitire mũrwaru wake kĩa hinya thibitarĩ-inĩ wĩtagwo Padia Hospital kũrĩa mwena wa Mombatha. Ndagitari ũyũ wĩtagwo Juma Wambire wa mĩaka 31. Nĩ kũratuĩka atĩ mũrwaru wake athiĩte thibitarĩ na thĩna wa higo, na nĩ mũrwaru ũkoretwo agĩthiĩ thibitarĩ ũyũ na mathĩna maya ma higo. No mũthenya ũyũ wa Januari 31 rũcinĩ tene thaa 11 nĩ athiĩte gwetha ũrigiti, na haha nĩho ndagitari ũyũ acokire kũmũnyitĩra kĩa hinya. Ndagitari ũyũ ngathĩti ĩno ũroiga nĩwe ũtũire ũrigitĩte mũrwaru ũyũ, amũrigitĩte kwa ihinda rĩa mwaka ũmwe. No mũthenya ũyũ handũ ha kũmũrigita akĩmwĩka gĩko gĩkĩ kĩa ũnyamũ. Macio mothe nĩ maũndũ me ngathĩti-inĩ ya The Standard. Nĩ ngũcoka nĩgetha thiĩ na mbere na kũmũrĩka marĩa me ngathĩti-inĩ. Ũririkane box haha nĩ 6, o box ĩna mũigana tofauti wa kĩmbeca. Wahota gũkorwo ũkĩorota box ĩrĩ na ciringi 100,000. Ũrĩa ũgwĩka nĩgetha wĩcagũrĩre box yaku, hihinya *462#, *462#. Kameme kayo ka moige gũkũ nĩ mũciĩ. Ire thabarĩ yakuma Gatanga ndorete arware ngakĩgeithia thoni yakwa ngĩgeithagia macambĩki wakĩa maitũ. Njĩtagwo Peter Kigia wa Esther. Nĩ nyendete Kameme mũno na ndĩ mũrũmĩrĩri woma wa Kameme. Nĩ nyendete tabarĩra ya arahũka kwanja rĩrĩ gatonya rathoma magathĩti nĩ hotaga gũtarĩria wega mũno. Kameme kayo ka mũingĩ, mũruna waku wa hakuhĩ.
aikari a Ruiru nĩ mwageithio nĩ njorua cia kothi cia beauty na hospitality Deakin College. Gatano gaka ka mweri mũgwanja Deakin College nĩ makaruguria campus njerũ Ruiru Town kũrigania na Equity Bank. Ũka ũcemanie na team Sanjamuka. Oroho ũkundio rwĩmbo nĩ Samido Ben Githai Nagyegi. Arutwo arĩa makerejesta mũthenya ũyũ nĩ makaheo 50% sponsorship na megwatĩre Samsung smartphone free nĩ ũndũ wa gwĩka research. Nĩ gatano gaka ka mweri mũgwanja tũkĩruguria Deakin College Ruiru campus. No wĩyandĩkithie kũhĩtũkĩra 0720160640. Nĩ thina na ndagĩka 56. Mathaa ũkĩmenyithio nĩ ngathĩti ya PD. Ngathĩti ya People Daily nĩrĩkĩtie gũkorwo ĩrĩ ya mbere history-inĩ ya Kenya kũingĩra digital. Rĩu ũrĩonaga mohoro na njĩra ya mwanya ya kĩrĩu kũhetũkĩra PD News app thimũ-inĩ yaku. Rĩrĩ nĩ ikinya rĩa gũtigĩrĩra atĩ PD nĩ ĩramenyerera marĩa matũrigicĩirie na njĩra ya gũthaitĩra mĩtĩ ndĩgatemwo rĩngĩ. Rĩrĩ nĩ ikinya rĩa kũrehe ũgarũrũku thĩinĩ wa na mbere kũrĩ we ũthomaga ngathĩti ya PD. Download app ya PD ũmũthĩ kuma Play Store kana App Store ya thimũ yaku. People Daily. Kameme kayuka mũingĩ tũgĩthathaũra magathĩti. Aya gacokereria nĩgetha tũthiĩ na mbere na kũmũrĩka marĩa me ngathĩti-inĩ rũcinĩ rũrũ. Na nĩngũkoretwo ndoiga ũhoro wa kambuni ya Betika. Nĩ kambuni ya gũkũ bũrũri-inĩ, nĩ kambuni ĩkoretwo na maũndũ maingĩ rungu rwa mũtaratara wĩtagwo wa BNC. BNC nĩ kuga Betika na community. Na rungu rwa mũtaratara ũyũ nĩ marĩ na kaũndũ getagwo Big Fest. Ĩno nĩ program ya gũtigĩrĩra nĩ moimbũria taranda cia gũkũ bũrũri-inĩ mathako-inĩ ta football, rugby, ũndũ ũmwe na basketball, na nginyagia mũthenya wa ũmũthĩ makahũthĩra makĩria ma ciringi mirioni 140 gũkũrana na gũkũria iheo. Ngathĩti ya Daily Nation. Rĩu thirikari thutha wa gũthinĩkĩrĩrio mũno nĩ ĩcokereire model ya tene ũheani wa mbeca cia gĩthomo kĩa university. Gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩrongerera maũndũ maingĩ thirikari yanacenjia ĩgacoka kũgarũrũka. Nĩ kuona mĩbango ĩno mĩerũ ndĩraruta wĩra. Andũ nĩ makoretwo magĩũkĩrĩra mĩbango ĩmwe ya gĩthirikari nĩ tondũ wa kwaga kũruta wĩra. Kenya Kwanza yokire na mĩaki ya kwenda gũcenjia maũndũ mothe marĩa matũire bũrũri-inĩ wa Kenya. Mamwe nĩ maũndũ matũire matungatĩte mũingĩ gũtarĩ na thĩna. No hĩndĩ ĩrĩa maũndũ maya macenjirio mĩbango ĩno haha noho mathĩna macokire kwambĩrĩria. Nĩ kũingĩ rĩu thirikari ĩkorete na njono nene mũingĩ nĩ ũndũ wa mũingĩ gũkĩrĩra mĩbango ĩrĩa ĩrĩ koretwo ĩrĩ na gatithio. Na mĩbango ĩno gũkoneka ona yagerio atĩ mĩbango ĩno wĩra nĩ wagĩte kũrutĩka. Ũhoro ũyũ wa gĩthomo noguo ũhanĩte. Na HELB kũratuĩka nĩ ĩhũthĩrĩte model ya tene ya gũtũmĩra arutwo a mwaka wa mbere na mwaka wa kerĩ ya university mbeca. Haha thirikari nĩ ĩronire nĩ gũgũthũka tondũ arutwo a university nĩ marambĩrĩirie mĩbango ya mĩgomo ona mũthenya wa ira nĩ kũrarĩ na mũrũrũngano. Na ningĩ ndeto cia gũkĩrĩra mũbango ũyũ mwerũ wa ũheani wa mbeca cia gĩthomo kĩa university maya nĩ maũndũ mararĩ nginya kũrĩa igoti-inĩ. Na to model njerũ ya gĩthirikari ya gĩthomo ĩrehete thĩna ona mũtaratara mwerũ wa gĩthirikari wĩgiĩ ũgima wa mwĩrĩ wa SHA onaguo ũkoretwo wĩ thĩna mũtheri. Haha arwaru makoretwo magĩkaya nĩ ũndũ wa kwaga ũteithio hĩndĩ ĩrĩa mahanyũka thibitarĩ-inĩ. Kwagĩa thĩna mũno thirikari hĩndĩ yerĩte mathibitarĩ macokerere mũtambo wa tene wa NHIF, na ningĩ ona gũgĩcoka gũthũka gũgĩtuĩka atĩ mathibitarĩ no marekwo makorwo magĩka claims manually, na mĩtambo ĩno ya SHA yaremwo biũ nĩ kũruta wĩra. Nĩguo gwacokire gwethwo kambuni ĩngĩ ya gũcokera wĩra ũrĩa warutĩtwo. Na haha nĩho hacokire kũrehwo kambuni ĩtagwo Savannah Informatics, na haha ningĩ igũrũ wa ciringi birioni 104 iria ciahũthĩkĩte mbere gũthondeka mũbango ũyũ gũgĩcoka ningĩ kũhũthĩrwo ciringi ingĩ birioni 1. Kĩũndũ gĩkĩ gĩgĩcoka gũtuĩka nĩ kĩũndũ ningĩ gĩa kũrĩa mbeca. Ona nginya mũthenya wa ũmũthĩ maũndũ na mĩbango ĩno ya SHA ndĩkoretwo ĩkĩruta wĩra. Andũ aingĩ nĩ makoretwo mena mateta. Nĩ tũronire arwaru makĩoya andamana makarũrũngana kuma kũrĩa thibitarĩ nene ya Kenyatta nginyagia kũrĩa kwa ministry ya ũgima wa mwĩrĩ nĩ ũndũ wa mathĩna maya ma SHA. Ũndũ ũngĩ wagĩire mathĩna nĩ mũbango wa marĩhi mothe ma gĩthirikari. Nĩ ũkũririkana nĩ kwarehirwo mũtaratara atĩ marĩhi mothe ma gĩthirikari marĩhagwo thĩinĩ wa eCitizen. Maũndũ macio mothe nĩ maratario nĩ ngathĩti ĩno. Mũthenya wa ira arutwo university toguo ndoiga nĩ marĩ na mũrũrũngano nja wa wabici cia HELB kũrĩa Anniversary Towers. Na tũrĩ o hau rĩu Technical University of Kenya nĩ yambĩte kũhingwo. Nĩ hingĩtwo thutha wa mũgomo wa arutani. Lecturers nĩ maragomete thĩinĩ wa university ĩno na arutwo othe nĩ marerirwo mainũke. Arimũ nĩ mararegire kũheana igeranio. Igeranio irarĩ ciambĩrĩrie mũthenya wa ira nginyagia mweri 15 mweri ũyũ, na mararega maragĩa na mũrũrũngano nja wa university ĩno, na arutwo maracoka kũnyitanĩra hamwe nao. Rĩu ĩno university ĩkahingwo indefinitely gũtuĩkaine gũgĩkorwo ĩgĩcoka rĩ, na arutani makarega gũcoka nginya maũndũ mao makorwo makĩrorwo. Haya mamwe nĩ maũndũ megiĩ mbeca.
Riu kigomano kia hamwe kwa kia ngwataniro ya mabũrũri ma mũhuro wa Africa gĩkĩ nĩ kĩgomano kĩa mabũrũri marĩa metagwo ma SADC ũndũ ũmwe na ngwatanĩro ya mabũrũri ma Africa irathĩro EAC kũratuĩka kĩgomano gĩkĩ kĩa hamwe nĩ kĩbangĩte gũkorwo gĩ bũrũri-inĩ wa Tanzania na mũcemanio nĩ wa kwarĩrĩria mbara iria ikoretwo igĩthiĩ na mbere na kũrora bũrũri-inĩ wa DRC na ũbangĩte gũkorwo wĩ wa mũthenya wa gatano na mũthenya wa Jumamothi. Ministers nĩo makambĩrĩria na kĩgomano mũthenya wa gatano, atongoria a mabũrũri macio mothe ndagweta nao makorwo magĩcemania mũthenya wa Saturday gũkorwo makĩmũrĩka mbara ici irathiĩ na mbere kũrĩa bũrũri-inĩ wa DRC. Nĩ kũratuĩka atĩ erĩ president wa Rwanda wĩtagwo Paul Kagame na Felix Tshisekedi wa kũrĩa DRC atĩ nĩ mekĩrĩte ndeto na mokonde magetĩkĩra atĩ nĩ magathiĩ thĩinĩ wa mũcemanio ũyũ. Ririkana Tshisekedi nĩ ang'athĩirie mũcemanio wetanĩtwo nĩ President William Ruto na members a EAC na ndeto nĩ ĩkoretwo ĩkiuga atĩ ang'athĩirie mũcemanio ũcio nĩ gũkorwo atĩ ndarĩ na mwĩhoko na President William Ruto arĩwe chairman wa EAC, nĩ kuona President William Ruto ti mũrata wa bũrũri wa DRC, nĩonaga ndangĩkorwo arĩ neutral. SADC nĩ mũngano wa mabũrũri 16 na DRC nĩ thĩinĩ wa mũngano ũyũ wa mabũrũri maya ma Afrika ya mũhuro na EAC naguo nĩ mũngano wa mabũrũri manana o rĩngĩ DRC thĩinĩ wa mũngano ũyũ wa EAC hamwe na bũrũri wa Rwanda. Ma nĩ mabũrũri merĩ makoretwo magĩtitimũrana koguo DRC thĩinĩ wa mĩngano ĩno yerĩ ihinda-inĩ rĩu. MP wa Embakasi East wĩtagwo Babu Owino nĩ andĩkĩire president wa Tanzania Samia Suluhu marũa na andĩkĩte marũa ma gũteta atĩ nĩ agĩrĩirio kũingĩra Tanzania na agĩrĩirio kĩharo-inĩ kĩa ndege. Owino nĩ arauga atĩ nĩ anyitirwo ona akĩhingĩrwo kĩharo-inĩ gĩkĩ kĩa ndege gĩtagwo Julius Nyerere International Airport. Gaka nĩ maũndũ mekĩkire mweri-inĩ wa December na atĩ akĩrwo nĩ ũmwe wa andũ arĩa merĩtwo matibatiĩ gũkorwo magĩtĩkĩrio kũingĩra bũrũri-inĩ wa Tanzania atĩ kĩharo-inĩ kĩa ndege nĩ erirwo ndangĩingĩra Tanzania ona akĩamba kũhingĩrwo kĩharo-inĩ gĩkĩ kĩa ndege. Rĩu akoria gĩtũmi gĩa atuĩke atĩ ndangĩingĩra bũrũri-inĩ wa Tanzania nĩ ũndũ wa itũmi nginyagia cia kĩwĩra. Yoweri Museveni wa Uganda mwaka mũthiru nĩ erĩga gũkĩrĩra Babu Owino na akiuga atĩ Babu Owino nĩ akoretwo akĩingĩrĩra siasa cia thĩinĩ cia bũrũri wa Uganda, ona akiuga nĩ akoretwo akĩamũkĩra ndũmĩrĩri cia intelligence na atĩ ena ũmenyo Owino nĩ akoragwo akĩnyita mbaru Bobi Wine. Maũndũ macio mothe nĩ maũndũ maratajwo nĩ ngathĩti rũcinĩ rũrũ. Ririkane kambuni ĩtagwo Betika nĩ kambuni ya gũkũ bũrũri-inĩ, nĩ ĩkoragwo na mũtaratara wĩtagwo wa